Murutani munene wa thukuru uyu Edward Waititu augite namba ya arutwo aya ikoretwo ikiongerereka o mwaka na arutwo 100 kwa ihinda ria miaka 5 na kwa ihinda riri mari na arutwo 1420. Kurumirira kuongerereka kwa namba ino, thukuru uyu ni ugumirwo ni moritũ maingi ma uria arutwo meguikara na gwa guthomera magithingatithia mitaratara ya andu kuraihaniriria niguo kugitira gutherema kwa murimu wa COVID-19, undu uria moigite ndungihotekeka. Na other boys nira participate hari guteithĩrĩria thirikari in that policy of 100% transition. Challenge imwe ni ya kindu gigwitwo dormitories. The board nirageria guthondeka new dormitory tukihũthĩra mbeca infrastructure nigetha tuhote ku make sure that ciana citu ni ira space uria kwagĩrĩire, especially during this time of COVID-19. Mwena-inĩ wake muikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru uyu Alan Wanjohi ni ahoete andu a wendi mwega guteithia thukuru uyu harĩ waki wa nyumba cia gũkomwo na handũ ha kũrĩrwo kuona arutwo mararĩra nja. Tũrabatara kĩndũ ta irathi 3, tugacoka tukabatara dining hall na tugacoka tukabatara even other without even mentioning about the teachers quarter. Indo ta icio tũtibataraga tono makomenaja no dormitory ni turari kwaya na njĩra nene mũno makiria kira turekire makeshift cio turathire tugiethaga handu mangirugama. Akiaria hindi ya kuheana hema iria arutwo marĩrĩagĩra thukuru-inĩ uyu, mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyerĩ Hab Mukami augite ona thengia wa thirikari kwĩrutanĩria gutigĩrĩra arutwo othe nĩmagĩa na mweke wa guthoma, ũndũ ũyũ ndũngĩkinyanĩra kuona thukuru nyingĩ itirĩ na nyũmba cia kũigana, akĩũria andũ kũnyitana na guteithĩrĩria mathukuru marĩa mathomeire. Tũmeire thukuru ĩno o kĩrĩa ũngĩhota, kana nĩ ibati rĩmwe kana nĩ gĩtĩ kĩmwe, muke tunyitanire ni undu ithuĩ tũrĩ ũguo tũrĩ tondu na ithuĩ nĩ twakorire andu makite mathukuru, tunyitanire nigetha tumenye uria cukuru ĩno itũ ĩgũthiĩ na mbere. Iribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, ni njĩtagwo Wahu wa Ngugi.